twandikire haha SMS-ini ati uria mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri angihe President Uhuru Kenyatta percentage iriko ya wira uria arutĩire rũrĩrĩ tamu icio igire cia kwĩgũthira. Ashuri muthuri gwaga mugara muwe lakini haki yake umpe. Uhuru ri nio ereire haria Kibaki atigireire na ugerora maendeleo make ri itondu maendeleo timugate ati ni ukuria na karatathi wikie muhuko ni kindu kironeka na ungithie matura-ini mothe ri ni ukuona wiro yarutite kana uri atarutite na ni ndire ndahurana na Uhuru wa Kenyatta ona ndikuona imwe na ndire ndamucambia uhoro wake wa kuruta wira kiuria kiria njuragie no atiriri hau agatigirira ri nungi ukoerera no anyita Mary Magdalene na mwiri nyina Jesu makinya haria kaburi-ini moranirie atiriri no ugutugaragariria ihiga kuona ithe tũroria ni atiriri athie ri no gathie na mbere na wira uyu wake percentage ri ni ageretie muno makiria. In fact korona warikie project ciake ciothe kaida gaka atigitwo na kori ena maundu maingi muno tugatula tumwira hagira na maundu mabatekite. For example faleno warakari ririkanaga 2016 tukire no Uhuru wa Kenyatta akejuria kiuria kimunete tungikira andu aitũ Mount Kenya magitũra maririkanaga ndamurire tuhingurire barabara ya kuma Maua umitware Nyeri na Dar es Salaam nini umikinye na Nyuki no anyita orocio ngimwira niguo mundu uri ungi nake agokari tamu yaku yake riri twaje kumiaka kuma haria makutano ma Embu onakorwo gakorwo ukinyirirwo uri thiine wa Mwea ri uri ungi ugoka ndakamitigirira gatagati kuo kindu kia mbere ri no gucererwo twacereirwo ni gwaka barabara iyo tondu korwo ni yathirire ri gutirire mundu ungiraria maundu ma development tondu na Kibaki turagaririkanago ni super highway o ino imwe ya Thika koguo barabara iyo haria ukorwo ikinyite ri ni njega ure tureuria ni atiriri na nikio kiwira ri akorwo ndakorwo arikite mawira make ri akorwo ari kindu 65-70% aikorwo ni akurikia mawira macio ri no tumuhe nginya 80% ni ageretie harore nene muno enayo na raia ri ni ati arutite wira uyu munene muno makiria ri maundu maria manini ma raia mangimihutia kumekira mbeca muhuko ri hau ndabachirire andu aria megikomba ri indo ciao igakorwo matirahota kwendia na kwagiriire rivarori andu makahinga matuka gugakorwo kuri andu mamutarirura gutagiriire gugikorwo nginya andu awici wa bora ciara ni manyirika muno makiria kuo kira gikite ri maendeleo ni maingi muno makiria no mbeca itiraheruka thiini wa mihuko ya andu hemu ndorajira ati ndathikiriria mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri ngaigua tena kaundu getagwo na githungu fence sitting taikarire hari uguo rugiri-ini ndarenda kumukania. It is about principles. He maundu meri fence sitting na principles andu aingi mangiciria atiriri tondu supportaga Ruto ri gutiri undu wa Ruto no murungwaria ati kwa Ruto ndithiaga yesa ndauga auga jump ngamuria how high aria ngena meciragia atiriri tondu Uhuru ni abutire wira ri njagiriru ni ndoka studio no ri huria Uhuru kuma ndaingera ndagika ya mbere nginya ndagika ya mwisho hari mawega ma Uhuru maingi muno makiria gukira mehia make he mawega maingi muno ma Ruto gukira mauru make kuo ni ngiaria ta mutongoria ri kuma ngoro thiini ri wa mbere tondu gutikirwo ndenda hari miena yothe ri ngwiraga hega ni gutikirwo ndirathi kuhoya kwa Ruto ndirera Ruto oke arikie wira uria Uhuru wa Kenyatta ekiri atia tondu nio manjirie nake na wanyita orocio o inyu mwanjirie kiondo no wambire ithe ni ithe twambire kiondo no Uhuru wa Kenyatta kugo no ithe tungihota gutiriha na nikio supportaga William Samoei Ruto ninge kiondo giki Ruto nake arauka kwa bari gutiriha ri no wambire tondu Ruto mothe ngirugama haria king'ang'a-ini auge arahura President Uhuru wa Kenyatta tondu ndari na maendeleo ri tukumuria kiuria kimwe miaka 5 ri mwari hamwe gutire maendeleo mwekire ndagihota gucokia kiuria kiu koguo uhoro wothe ri tuige kando na hanini na tukoragwo mena ururu muingi thiini wa ngoro ciao ya wo muikuyu taraga maimu taraga maheo koguo kindu kia mbere ndatukoria Uhuru wa Kenyatta ri ndiaragia waiga wake wothe hindi ndakaria uru umwe wakwa ri nani ni ngaria mauru make matano no ataritie uru wakwa ndingiaria akorwo ni uri atekite wega ri ni tukumurunga icuri wega tukauga thina itu munene ri ni ati andu itu mbeca iteiga thiini wa mihuko ungerora ri thirikari ino ri hindi ndiraumire minister wa agriculture ri ni ndiratigire twathondeka agriculture sector food and transformation agriculture sector growth and transformation strategy iyo niyo strategy ire kuruta ira miaka 10 umuthe kira kiragene ni kuona ati riri akorwo ndu wa macani riu ri na ndironire kamati ni athondekirwo kurara bei na kiri ni ura twatigire twandika thiini wa strategy tondu atiri kindu kingi makuruta ira nakio no strategy ire atigire ekirwo ni Mwangi wao
wa Kĩũnjũrĩ na andũ arĩa akorete thĩinĩ wa ministry wĩra niwe kũrutithio wĩra kuko the foundation is there. Rĩrĩa Uhuru arathire state of the nation address rĩ araugire ndakũhota kũrĩkia maũndũ ma big four no ningĩ nĩekĩra mũthingi ũcio rĩ nĩ amekirire. Koguo niĩ ndagĩkeno thirikari ĩkĩaria achievement ciayo rĩ ndĩkoragwo ndĩ gatagatĩ na ngauga haha nĩ mũrahĩtania tigo twatigire twandĩka reforms irekĩka thĩinĩ wa dairy sector ũhoro wa iria na kĩrĩ nĩguo twatigire twaria ũhoro waguo reforms icio ciothe irandĩka rĩ nĩ ikonanĩtie na ithuĩ na mũndũ wĩtagwo William Samoei Ruto maũndũ macio mothe twatigire twamba hamwe rĩ nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ tũnengerwo wĩra nĩ tũkũhota kũrĩkia no ũngĩtwĩra tũkũnengera wĩra andũ matakoretwo na Uhuru wa Kenyatta rĩ makũtũnda na njĩra ĩrĩkũ ithuĩ nĩ ithuĩ barabara cia Mũrang'a harĩ igakorwo ikinyĩte nĩ ithuĩ barabara cia Laikipia harĩ igakorwo ikinyĩte nĩ ithuĩ tũgakorwo twĩ iganda citũ harĩ igakorwo ikinyĩte na nĩkĩo ithuĩ twĩ TSP rĩ tũrarĩria maũndũ merĩ peke yake kiama gitu kiratindika agriculture tondu ni ojui muno makiria ndigenda gukwira ati nguthie foreign affairs na ki icio ni tugetha ndo gutwira nie kiranda standaga ni agriculture na biashara na ndo itwa maudi kinya region ri ithu tunengere indo igire utigane na ithui utonie biashara itu igacire no rimi itu gacire macio mangi mothe ni tukwiringia ni rwanyari ri no ungihutia agriculture no hutie wonjorithia trade umenye ni twamenana nawe kuko ni guturauga maundu macio ma munene kuria turenda kuruta wira no nginya tukaumira tukaria horo wama kiuria kingi tondu tariu kwina andu ingi muno maugite ni mekwenda gite gia president hi Raila Odinga ndare ayumeria no ni arakirwo ni andu ake rugama Musalia Mudavadi ni ugite kwenda Kalonzo Musyoka ni kwiragwo Gideon Moi na tongoria ingi kaheri hihi miario ni na mutongoria umwe William Ruto ugo rakiuga kana miario ni na tongoria othe Kalonzo Musyoka Raila Odinga Gideon Moi ario the makwenda nigetha hindi iyo igakinya ari ori ukagia Mount Kenya ndikanate ni wega kumathikiririo the na tugaga kimenyi kimwe gitituraga na ndungimenya ndeto tangiuria tondu uhoro umenyekagira andu-ini kuni kuongiruta uhoro taru ni gwejeria uhoro wa ruriri ni tondu ni thiaga muno makiria na ngathikiriria nyumba uria rauga na ningire ngamenya atiriri tia gwitugiria na kwigaciriria muno makiria reke andu makuiga haria wagirwo ni kuiga tondu kwa andu muno mangienda riu ona tugutoga Mount Kenya region kwa andu mangienda utongoria muno makiria no andu itu tia kiguo na hanini ni makarora history ya Mwangi wa Kĩũnjũrĩ hindi ria andu itu mari hatikaini ri augire atia hindi ria county ciaga yago hindi wengire augire atia hindi ria kweretwo gukorwo na 15 region 47 counties ri ngimenya andu ana ikuru makuirika na andu Laikipia ri ndaugire atia andu itu tia kigu na ndeto itimatagata iria ithiaga ta ruhuho haria hondu athe mariri ni mathikagiriria ga muno makiri na magacoka uhoro baranginyo niguo makinya handu makaja kumenya igacuria urito wake nduraiganira uyu mundu no tumwihoke thabari-ini uyu tutinge mwihoka uyu ni wa guikia mahiga uyu ni wa guikarira njungwa na wanyita horo cio wothe na niguo kuririkania kaigire ona athuri ti othe marutaga kiama kuri muthigi na kuri amatathi na mundu wira ake haria wakinyo geka atia ugakinyira hau aria mwe kurumana muno makareko marumane no uthi muchemanio kuri andu marumanite wicirege we na andu acio othe moka ukona entertainment no kora andu maguthikirio makamenya mundu ucio ni agutucirira cira ungirara na wanyita horo cio andu mwena trust nawe ati mangihingira trust yaku uguo no mathie magakome kiuria ni giki na nikio ngwenda no hau ni guthikiria hau Kalonzo na aria ngiri ni ati ni mathikiririo the na ni ndigwa andu magithii kwaria nikio turakwira ati twaikara thi ri mieri no yanja kwariririo wega ri na itu ni mundu neutral ri ni gutureje kurania na murathi atiriri murathi nikimwiragiro kwa Raila na nikimuragia nake aturie the same na rangi morarie the same twaikara thi hamu tuyuria atiri mutireci ni turathekererwo mutireciria twejaga icio ri tuyurie tondu kia mbere tutikariganirwo nyumba haria tukinyete riu ri we are no longer king makers haria turari miaka 5 mithiru ri andu maratwetigirite ni unu wa namba citu na uiguano witu ndutura cia turaga kiaga kiacio ocio na hongo igacoka thiini igitura ni uiguano wacio no hindi ria hongo yamenyire uria ngiria ndutura ri yokire gicihenia igiciara uno muramenya inyue ndutura muturaga na githagathago na guoya muingi tondu munyonaga hiko ciothe mukora kai mutangitikira nduike chairman wanyu jikarage na inyue na nyoni cingi ciothe ingi muria itire muriaga ni ndimugitagira ni undu wa urimo wa ndutura ri igitikiria hongo twikeke chairman wayo kuma hau rocine hongo yagaruraga ndutura thaa mugwanja ndutura na hwaine ndutura mwe yari ngegu yari nguru muno ri yonete maingiri na ni agirite ici ingiri ni yachirikanirie ikimwira
rwa gwicutha rutire ruo no nyu mwetheire hongo gutwika ke chairman wanyu kuko na ithe no nginya tuyuria atiriri tugathie cira wa hongo na ndutura twarie kwiruria ciuria icio gaciuriri andu othe maikare thi o ringi twicogorie turite itwa ngoro citu na turirikane gutwihwagia mwene niguo tugithie gucira ri tucire ni undu wa ruriri tutigacirire nda citu kiuria ni giki no uyu basi ugugicira on behalf ya ruriri tondu rego kigoro aca abugesio matiagireirwo aya matiagireirwo kuresagana ndathikiriria ndaiguire tongoria ria mari kuma kiuga hidio yakinya tugatongorio ni President Uhuru Kenyatta. In fact tathikiriria merio yake President Uhuru Kenyatta kuria mwena wa Sagana niageririe kuheana idea ya uria Mount Kenya igakorwo ikiaria githurano gikitukite. Ona riria mwadumire 2013 kamwe na athuri aria angi mwadumiranire nao ri tutiathire guikara na mundu umwe twathire guikara na ruriri wana kuruguru naguo na tukinyitithania na tukiguithania andu matira makiuga ati ni kiriko giakwa na nie ndie na kiriko na mundu ngoragwo na kiriko na mwingi tabe tuyorie tuina mundu tukwenda gutwara mbere kione kio kioria kia mbere tukamba kwiyuria tulioke tukiugia atiriri kiharo giki kiikarite ate aikorwo ni twakiaga mundu guku gwitu na gikeno ri tuguthie ku tuoka tukiugia okay katabe no ne tabe tuige ni giturenda tuige toro turingiri tukigithie tukiuge mburi ino ya thithu ri ithuĩ tuheo guoko na toro turikiria inge piuri ona ikengeto rimwe no tugikue ona higo kidogo tukigirwo kando nigetha atumia itu nao magikorwo makiri haria mari ugione athuri toru tukiriona ori ona mutwe wa athuri aringithanirie na hugai wa nyama kiuga mutwe higo ikengeto baru maundu ma muthemba ucio analogy ya kuga hihi andu magithie kwiyaririria meyariririe na uingi wao hihi ni ukuona ta raini yo yurite na no uyu ungitongoria tore naenda kuinire karwimbo aruto moranirie ithe twatigire andu aitu na indo citu tukaheoki na wanyita aruto nyene moranirie makaheoki magicokerio ni muoyo maita igana na tuongererwo thumbi iria tabuthaga ndakuinire karwimbo kau ngikuria o uguo munene wa bururi aroria atiriri tukaheo ki ikengeto ni kuguru kana ni baru na icio ciuria munene wa bururi areka atia munene wa bururi merio aroria ri ni etanire ri micemanio ni ndathire iganona athuria na ikuru ra mathikiririe aha ri ni mwene twathire mucemanio hara twathire ndikwenda kugweta hara twacirire na tugicira itho tukiambia kurania atiriri tungirutithania ira nau na andu ingi muno ni maregaga uria munene endaga kucira nake na maikarage thi nake na athuri acio ngimorio horo wa mari ndatwa mariirie makiria ma mathaa mana matano na nie mwenyewe munene wa bururi yo no ndakararagia kumwe na kumwe na kia mwisho twa mariirie na nie ngigeria kuiguithia athuri na tuitikaniria kigo kimwe tukimwehe rutha athie na mbere na gucira na andu aria angi koguo ni yokire guturia na akiuria athuri na andu aria angi ndathire gucira tambite kuria gacure jambo nere hinya atia ndingihingiriire irio kwereike na gutire mundu ungienja igoti na hau tukinyete uguo munene akire hindi yo ri ona uni etane rita ria keri na tuge mugumo wagwa ri ni kuhanda gwa ithigi koguo ara tukinyete transition igethi na mbere ri no nginya twitikiria atiriri thuna no nginya ne cuire kwa ithunuke na wanyita mwendio ndaga twike no mwendio mwe wa matumbi thoko tondu angitira thoko ri na no wendagia ri wikire ciana ni kare ya matumbi ikoro mwedi no umwe wendagia iria thoko ri ciana ithi cia nyota iria ringiitika kugo nike tugaga atiriri ile ko ikoranire uri ngira turaria horo aha na niguo tambirie gwitikira atiriri ituika ni riroka no guo niguo kuhana na nginya ungihitha atia rikuringa nguo njukagira ringi ritire ria hithika ringi hara tuthiete ri ni andu agwiciria nyumba riu ha twakinya ri tugucira atia na niguo tuige gikoro thi tuige rumena thi tuge wendi wa Ngai uhinge tuture na wendani witu niguo wendani ucio witu ri ugatutindika mbere tuthie na hinya na mbere koguo ri ni ndiraregana na maundu macio mothe na rekio raigwa miario yothe iciritwo twana micira twanage na ndundu na nyumba ikithie na mbere kinyita na wega muno ni haria twaumite na haria twakinyitio mutikariganirwo o ringi ndiraugire wega
kwari ng'ombe mugwanja kirikaniro ni kiratwira ciari noru no ciari irwo ni ng'ombe mugwanja ciari hiju twaikara miaka 10 ya uhuru wa Kenya ya Kibaki maendeleo maitu mathie na mbere twagia no uhuru wa Kenyatta nyoni njege giturokera no muthenya wa rucio ri no tucoke miaka 24 ire yari ya moiriki tugathie twikire nguo citu iraka tugakinya handu o ringi tukamira na kigokora tukoranagia no witu we janyume na koguo ri ugachiru witu wa nyumba ri niguo ina bata muno makiria andu magithi wetu wiri na kura kuge manathie ndina platform yake magia TSP ndathie Tharaka rira ndirathire Tharaka Nithi ri ndirari uhoro wa maundu ma Tharaka Nithi county uhoro wa mai mao uhoro wa ndego ciao uhoro wa barabara ciao ndathie Meru ndathie ngari uhoro wa mira ya Meru ngari uhoro wa iria ya Meru tukari uhoro wa marigo ma Meru kahua kao machani mao wathie Mwea ari uhoro wa Mwea uhoro wa muchere wao wali hotikasha kunike kama muno makiria ni arimi njorua akahua maundu macio nimo turenda kuona local politics na nikio nda manairia uko na iro virugongo ri mae machoke kuria kianda machoke kianda maigwe muikari mutigiti na no menya kiria thambu iraria mathina mara turenda kwariria na iro viuko TV ni ri tumarute kuria kianda na niguo tuke politics ikoro ni roko development yetuike loko niguo ndwa Nyandarua ri twambe tumere turikaga aggregation yete ya waru cianyu ire gura gwate igatuika processed tuika value addition na njira iriku andu akieni ri kuria Nyeri ri makurutirwo maiko andu ara ikipia oro mana nina kuria kungi guothe andu arua Murang'a andu agukundia ri mai makumanako ciro cio niguo ibata muno makiria ti uri ugatutongoria haria mbere no kiuga ciro cio ina fatari he kiuria kingi itangireka ume guku itakuritie tondu ndona andu ingi makiuria Mwangi wa Kiujuri ni mwirire gite kia deputy president ni William Ruto ndogire ori giatirire gutire gite kia na gofure na gutire gite ungirirwo koro ni njeri wite ni deputy president ri ona ndingeturaga na TSP na ki igiathirio uda na jeterere kuheo indo ciene itire ndokeirwo no na inoragia rimwe ciana ni komire njuga inoragia ki inoragia rimwe atashenderera kinya kugurura tugani atiriri nikio kia mundu onake William Ruto ri ni arore andu mautikinya region arore Meru arore Kirinyaga arore Embu naki athikiririe muingi ni ukamwira atiriri no ngituka deputy waku no ni ndingetuka mukegu to rucine deputy ri Ruto akojeta rucine ajire Mwangi wa Kiujuri ni deputy wakwa thainya ete Moses Kuria amwira Moses Kuria ni deputy akwa tha mugwanja ete Alice Wahome ere wase Wahome ni deputy wakwa tha kenda ete Ichung'wa ithuothe turithia kuria mbere mwicirie ni deputy waku ni kindu na kiama gia TSP to nginya ngoro ndi deputy wake niga korwo na mugambo wa hinya makiria gukira deputy wake wa UDA no angikorwo no nduike deputy wake ri to no ugithio guo ri uririkane thiini wa hindiria mathire Uhuru na Ruto ri magithie githurano gia 2013 ri Uhuru ari wa kiama gia TNA na Ruto ari wa kiama kia URP kiama kia URP ri gitiagiririe William Ruto atuike deputy wa Uhuru wa Kenyatta wa TNA NASA formation ri Kalonzo Musyoka ari wa Wiper Raila Odinga ari wa ODM na ni atwikire deputy wake ku maundu macio mothe marerwo ri nyiti nda gwitugiriria na ni njiganire juaga kindu kia mbere ni andu a bururi andu ara ikipia family yakwa ndimige mbere na makiria muno Jehova na niwe mugai indu ciothe na koguo ngugucokera ringi kiria Ngai arathimite gutire ngenda thi ingirumwa deure gucokeria ngatho muno nitungiaragia no ru ndona Windrose ni abereria njokiria ndo itu ngatho andu itu to ni njui ni mathikagiriria na andu itu ni andu maikaraga thi magacira kahora uri igenda kumuria nyumba ri ni muthina mbere na kunyitirira kuria mashinani munyitirire wega mwikire mirinyu enyewe mumenye mutine witiririo itagiririo mai niguo kauma kiruru na gutire kindu kianjagia nathi na guthi na iguru gucoka nathi no muthingi wa kirorobagi ucokete nathi muthingi ungi wothe wekagororete na iguru tunginyitanira na inyu nyumba ri ni tuguthi wega na nie ni nguhoera nyumba muno makiria tugie na wendani twokera rucini mundu othekire mbegu cia wendani muhuko tuhuruje matura-ini mothe nigwendani urumenya bo karo nyina wabe cedrai kiugo emeni haha uguo riu nani ri ngukirikiria ro hau gucokeria ngatho muno ndu wa gwitikira guko muthi tugacira ngoguo ni turaikara tugikaga uguo turehe tongoria aria muraiga ndona ngi makiuga riu ndiwe ngirehe Peter Kenneth ona hote rehe Raila Odinga rehe ona William Ruto tukugeria kumetha othe nigetha moke tuiguo na umarauga atia nigetha ukorwo wi mundu mugi makiria nigetha hindi yo ya kinyari ukamenya niri ku ya kuria
na nä rä kå ya gå te rå cio rå cinä rä kå rä Eye of the Writer tucemanie na må ndå å gwä two Mirika nä må ramuonire kå rä a na Embarambamba na må ndå å gwä two Jeff Kuria tå teretange o ta ici na ingä nyingä na kiumia gä kä må gä na kiumia kä ega na Ngai amå rathime asanteni sana.